Ndaraca ĩno ĩrĩa nĩ mĩgogo ndĩnahota gwĩtiria mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kawariũa. Andũ akũrũ na arutwo nĩo maratangĩka makĩria rĩrĩa marakĩra rũĩ rũrũ. Barabara imwe itiragereka, aikari makiuga thĩna wa barabara makĩria rĩrĩa kwaura wambĩrĩirie mĩaka kahĩri mĩhĩtũku. Mwaka wa 2002 my brother nĩ akuire na twamukuire na mugongo tukimutwara thibitarĩ na tugicoka tukimukua na mugongo tukiuka tukimuthika. 2011 nake baba agĩkua, tukimutwara thibitarĩ atanakĩgĩkua tondũ akuĩrĩire thibitarĩ na tugicoka tukimucokia ona mugongo. Rĩu maroiga nĩ mariganagĩra tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere ona thengia wa mwena ũyũ gũkorwo ũrĩ kĩhumo kĩa atongoria marĩ gatũ bũrũri-inĩ. Kenyatta erutĩire maũndũ ma gũtongoria na handũ haha noho ti haha tũrĩ na gũkũ mĩciĩ ĩno ĩrĩ na gũkũ noho Kenyatta ekereirwo sign athiĩ rũraya. Gũtirĩ ngari ĩngĩ yoka ĩrĩ yoka kuma 1982 na bara ĩyo yathondekirwo nĩ Matiba tondũ nake Matiba okaga gũthika guka wao. Gũtirĩ ngari hotaga kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kawariũa nĩ ũndũ wa thĩna wa barabara makĩria rĩrĩa kwaura. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Gũco.